Thengio muno makiri haria hothe ungikorwo iguko ni kwa Mzalendo TV tugaga hapo ndipo ndakiona athuri arata na ni arata agikiro kia iguru ni marike gukorwo makiingira niguo tukorwo tugithie na mbere na maria maragithie na mbere guku bururi-ini makorwo magithomithia andu maundu maingi na maria maragithie na mbere na kwiyumiria niguo haria hothe ungikorwo ri ukorwo ukiri na umenyo uria maundu maragithie na mbere reke twambie mwena uria tukorwo tukimenyana tuke mwena uyu ungi niguo tukorwo tugithie na mbere reke tumenye ritwa riaku na kamera ino. Bwana John na mwiroreri wa Mzalendo TV kuria guothe uri nakugeithia rucini rwega maritwa makwa na mutongoria niguo Samuel Njenga kuma kaunti ya Kiambu kuria gwetagwo Rari niguo ni kaunti. Okay tukihana he muthuri murata wakwa na ni muthuri ugikorwo na agithomithia andu maundu matiganite maundu megie family maundu ma kanitha maundu megie utongoria reke tukumenye ona mbeu njiriho ni thengio muno mwiroreri wa Mzalendo ni tucokaria ngatho tondu ni inyuĩ mutumaga tuke guku niguo ni tumwendete muno ni ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani njitagwo Julius Murage kuma kuria mwena wa Kiambu kuria gwetagwo Gatundu na matura maria marigicĩirie ta Juja Juja no kwanyu na Juja no gwitũ ni kuri ungitungataga. Okay amwe no tongoria mwega no mweru na tuko tukiarĩrĩria horo ucio tukwaria niciaritwo Nyeri kuria Mũkũrũ-inĩ niguo itura rĩrĩa rĩa Gathuke Mũndũ. Okay no maundu riu gĩũka rucini mauma sawa maundu ni mega riera ni riega niguo riagirite kwagira turacokeria Ngai ngatho tondu wa kiheo kia muoyo. Okay ucio niguo munene muno ni ngoragwo ndi mutongoria thiine wa Family Matters Foundation ngoragwo ngirora maundu maria metagwo ma kanitha niguo. Okay ndakira muno makiria twina mundu ugwitwo Njenga na twina mundu ugwitwo Murage nio makiri thiini wa studio citu cia Mzalendo TV na magiuka hatu akiaria maundu mothe maundu megie utongoria maundu megie maria mathambe makiyumiragia thiini wa makanitha megie utongoria maundu megie family twakihutire ciothe riu ri he maundu ta meri ugu tuko tukiarire kiroko kia umuthi muno makiri tukoretwo tukiariria hena maundu megie BBI na he maundu okiringithania na ngathĩti hau katathi kau ka mbere wakiona mauga atia marauga fallout in Uhuru's camp over big loss miena igana miena tatu maharirie muno makiri heigi ithurano iria ciragikoretwo cikihanika kuria mwena wa Bonchari kuria kwa Juja na kuria mwena wa Rurii kuria mwena wa Nyandarua na twakionete ngina atongoria agikiro kia iguru ngina magithi gwikira MCA wa kuria Nyandarua wa campaign wa Jubilee na kuria mwena wa Bonchari twakionete ngina mundu gwetwo Matiang'i ona akiagithie mwena ucio no othe ri hihi hane honekana ta hena ndumiri njeru na ndumiri njega iragikorwo ikionekana kuri thirikari undu mu na kuri mutongoria wa bururi tugikorwo tugicungana nayo mundu gwetwo Njenga one tawe turore mwena wa Juja ri nabe Juja tere ndo marahotire ri njira marahotire nayo ri congratulations. Okay tondu nio marathurirwo ni kindu gitagwo democracy na twanaria maundu maingi tukoiga maita maingi democracy ni njega no ringi tiwe koragwo imeciria ma Ngai niguo no tondu nio turafuata umuthi ri nio iho niguo na ona ugithia Juja ni ingera twambiririe Rurii. Okay kuri Nyandarua ni very unfortunate muthenya wa muthi giti kia MCA gitwikite ni like a national chair like a president na kia member of parliament ni wega twiyurie njira ino turagera niyo yagirire. Okay undu uri ungi nguria ngathĩti ino roiga na ni mwandikia mohoro ni wega kwiyuragia tondu as much as atongoria aya ni marathurirwo ri megutungatira andu. Okay na meciria ma Wanjiku na Wanjiku nyabe ngurore we waga gucenjia niguo uguturoreraga ukiwa gucenjia na gucenjia maundu matiganite megie utongoria tureciria tugithura MCA ri ni ta Uhuru turathura
kaneta githurano gya 2022 kaneta Ruto deputy president kaneta Moses Kuria kane uri ongi no andu atio megututungatira niguo andu aya atio megututungatira mundu aguthie oye giti no tondu Wanjiku eciragia taru Bonchari I felt so bad he mutumia wa Nanirio TV ni agicelebrate mutumia ucio atarukiirwo ni nguo ndamuonire ngiuria atiriri mutumia ni aguteithika ni mundu uyu athura I felt ngigwa nginya maithori tondu tutirathura mundu uria ugututeithia mundu uria uratwiciria mundu awena meciria ma andu ru tuhanite tari mutharano wa 2022 tuhanite tari matharao turenda wika president na kiria kingi was president niguo either muthura MCA kana MP he is still the president ginya miaka yake thire no inywe ni nyumu kugatiriri ni tuona mundu ogututeithia kana gutetwate mugiciragia ati president ni agwari ati kindu agwite he is still the president huo ari oho na utikindo rusete kana ati inywe ni nyumu kuuria atiriri eithwe andu aguku Junjari ni twagia na mundu because nima Juja kwa thururwo mundu gwetwo twahota kuona mashira maria arari namo ni athurwo akihitithio ri ningi igoti rioke ni mundu akorwo njirera athi gubuatari ni aigotini na mashira maria magwetagwo ma forgery ya certificate na kiri mangithi ma approve kana igoti rithire thibiti cia oro cio ri ningi Juja acoka o haria arari niguo so what I'm saying andu ni mago ni gwiciria tondu kiria kirahuthirwo muno ni propaganda na ndumiriri tangiteithia Wanjiku no Wanjiku aretikira guthikiriria na areka uguo arekire na nikio Wanjiku aturite aririte day in day out ro guteithia Wanjiku hinguke maitho nima twakioka mheshimiwa Koimburi tugwekorwo akiuga ni hagukirutira muingi wa kuria kwanyu wira kuria Juja na twiroreko urakinyitiro ni reke gwere kaundu ni ndi dautongo ndauga ndi muikari wa Juja niguo tondu ndina miaka mingi ndokire 1993 na ndikwenda kwaria muno horo wa mheshimiwa Koimburi na no nyende kwenda kuga ari othe maragithiru tongo bwana Njenga na njira ya maraingirire nayo ni twamahe congratulations citu niguo tondu ithuiri especially mwena wa kanithari tunyitaga mbaru atongoria ria mathuritwo niguo ona waigua ngiario ria njaragia njaragio guo tondu no nginya ngere mwena wa kiugo kia Ngai niguo kiugo kia Ngai kinjirite nyite mbaru mutongoria ria uthuritwo nima na umuthi ri mutongoria uria wigiti-ini ri etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni horo ama niwe president wa Kenya na nie de bound gukorwo ndiroyo na gukorwo ndugamite nake na uguo no guo gutura nginya riria mugathura mutongoria ungi niguo ni wanyita ni tugathura mutongoria ungi ni Kenya magathura na niguo riria Kenya igathura mutongoria ungi ri no tugeka ate nyambiriria haha ngatheti-ini tondu nginya ira ri waingirorera news ri ndirarore news kundu kuiganona especially aria magitagwo mainstream niguo no ndarora huthire kiugo kiu kia huthirwo ni mundu gwitwo mutongoria Njenga andu mareciria ni Uhuru Muigai wa Kenyatta mareka matharau magithura na kundu kungi magithura no ria ringi mundu ekwenda ona reke ngwe nona katari ngumo yake ikite uria tondu nie riu ndi ngitindaga Juja adauma guku nguthio Juja andu matinathura Koimburi tondu ni mamwe kana ni mamwendete na ni wega muno muheshimiwa amenye uguo niguo niwe ekengwire na ni ndauga tokwani nake njimenya kana oro ndakuiyo gwehindingi ngikwira ri andu mathuraga mutongoria wetagwo governor wa Ituri magithurwo mena Nyoro riria mathuragwo ri ndakwirire ti Waititu wathuragwo na no agararagia hindi yo andu ni kuhuna mahunite kabogo makirakara niwe niguo na makionio uru wake na makimumena niguo
na ona riu ri Koimburi atangikira uguo amenye ti kwendwe ndetwo ona ngithwa na kuri iyo ciothe akura ciga na ngiri komindagire no mere undu mathaki yumiririe Juja na nikio hau ni ngwendaga gucoka ni ngwendaga gucoka no ni ngwendaga kwamba gukuonia riri thina uria twinaguo wa matharau wambitio nginya ni ng'enda ici andu aya twitaga for the state andu a ngatheti niguo andu a television ita ici turi na njiguke cigura to ni kuondi niguo tondu taru muthenya wa ira ri kana ngatheti ta yo muthi ri ndiagirwo gukorwo ikiaria uhoro wa fallout ya Uhuru yagirwo gukorwo ikiaria uhoro wa port ya Lamu ona guthigana tare ekire ho no kiria kiagirwo gukorwo strike ri ni uhoro wa port ya Lamu ni port ya Lamu tondu port ya Lamu yo Uhuru ahingwaga ri niyo yake ri thiini wa Africa no ana na uyu ni undu wa vision 2030 wambiriirio ni muheshimiwa Mwai wa Kibaki na uyu ti undu wa miaka 5 uyu wa ruriye na wa Koimburi na wa Bonchari no ona ndukurira mwaka umwe because tukiingira mwaka wa 2022 ri twaingira ithurano-ini uyu ni undu tara wa mieri 3 urakora atiriri Kenyans mahana tariri ta muthuru wetagwo Ahabu augaga mithabibu munyuo mahande thukuma kana mahande vegetables mithabibu ikuraga na miaka ituraga ta miaka 100 mboga ni kindu season no ni kindu kia mieri 100 riu haha ngatheti-ini ri turaria uhoro wa undu urekirwo wa mweri umwe na ugukorwo wina muoyo mieri 3 nwanyita taru reke nyambe nguri undu umwe nuko taru muheshimiwa Koimburi na thuri umenye ndari undu angika na mbia cia CDF niki tondu ariri kuri andu already bahetwo wira koguo na kigina kiria kugaira ri akwamba guthii kuri hamathiri Tiati ni kuri undu munene urekirwo tututinde handu kiaririria niguo njoke ngwiri atiriri ni tondu ndina miaka mingi na ni ngoretwo ithurano-ini nyingi githurano kia by elections gitiri undu kihundaga munene tondu riu aria marekagira bwana Koimburi na aria marekagira mundu wa Bonchari na acio angiri niwe andu acio matigoka kumekira campaign 2022 tondu mundu agakorwo gwake riu literally marana advantage no ngirora mobilization yo yothe tondu ni ndacerire polling station cigana ona ngithie kuna ngithie awangi ngithie kukungi niguo Juja guthuranagwo taruo ngiciria kura iria president Uhuru aheirwo Juja ciari makiria ya kura 100,000 registered voters hindi yo mari 115,000 Koimburi arathurirwo na kura 12,000 no ni ahetukire tondu ariri constitution yitu ri ina mathina yaragio horo wa by election ri ni simple majority no ngeciria atiriri kurathuranire na andu kindu 21 kuringana na uria na register auga kwina andu 100,000 it is even less than 10 it's less than 20% niguo no le uri tondu simple majority ri magagika atia tondu andu matingitiga guthie mawira mao niguo muthenya ucio gwathuragwo it was not kwari muthenya wa mawira andu mundu ndangitiga taru andoragia andu amwe twacamanagia nao tuguthie guthurana no tukiaragiria andu ni mugathurana na kodire mundu ndiregemera ni ngwira atiri atugi tugathurane muraga atiri ni ndiguthie gucariria mundu wira koguo niguo reke twambe tumenye atiri ona igere marathuthia Koimburi ona ndionaga makiandika nginya matandaoni tondu nginya ni turi group cia Juja people ndio maguga atiri Koimburi ucio wero na ko ndimwe niwe tugathura no kiria riu ingitara muheshimiwa Koimburi na kiriri mieri yo minini agukorwo ho ri amenye ndanathurwo ni kwendwo okay na ndanathurwo ni guthakara na ndanathurwo ni kwagira amenye ni kamwanya aheo okay approve angiaga guikarania na andu angiaga gutwarana na andu wega ngigithuranwo ningi tugithie hindi ino engi ni agathi no kurutwa akarutwo koguo we aji ona nie no arute wira ona no ndimutare amwe aria marathurirwo maramuru munyitire mbaru muno
toni aria mekite nomination ri no nyende waanirie nake tatu ici akiri mutambo-ini aanirie nake nä twari nake tha ici abo aria maragwikire campaign aria nake yuyu anu ocio nä mheshimiwa Koimburi ocio nie kwana atä rå cinä na thayå nä wokira ndokira wega na no ũgĩcokeria Ngai ngatho nĩguo nĩ mawĩko make manene rĩu rĩ tũtambĩte gũkorwo tũgĩkwarĩria rĩ ũngĩra atĩa mũingĩ wa kũrĩa mwena wa Juja tondũ nĩguo ũragĩkorwo ũgĩgũthura wa mbere nĩ gũcokia ngatho mũno mũno kũrĩ Ngai nĩguo na wa kerĩ nĩ gũcokeria mũikari wothe wa Juja kana mũikia wa kura ũrĩa ũikagĩria Juja ngatho nĩguo amũkĩre ngatho ciakwa cia ngoro gĩtina nĩguo nĩ tondũ wa wĩrutĩri wake wa kumĩra 18 nĩ maumĩrire na magĩtĩkĩra gũthura nduĩke mũmbunge wao nĩguo na niĩ ndĩtiarĩ kũmatungatĩra na no wega gũkiuga matigaconoka kana ndigaconoka tũkĩnina mwaka ũyũ ũmwe nĩguo na mĩeri ĩna nĩma nĩngakorwo ndĩna ũndũ ndĩramera nĩguo ndĩmekĩire tondũ kĩoneki kĩa Juja ndĩ nakĩo na ndungataga andũ a Juja ndĩrutĩire na ngoro yakwa yothe na nĩ njũĩ rĩu nĩ kahinda ga gũkĩmatungata tũnyitanĩte na thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩguo ũguo maũndũ nĩ megũkorwo me mega nĩma njuge Ngai amarathime mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũgĩthura rĩu haha hena mũthuri wĩho twakĩanĩire nake gwa kahinda gaka na no ende gũkorwo agĩkwarĩria nĩnjarĩrie njigue nyambe njuge congratulations mheshimiwa Koimburi thengio mũno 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 nĩ ũndũ wa gĩturwa kĩu ũrathurirwo na nĩ gĩa gĩtĩo niĩ ndĩ mũtungatĩri itũra rĩa Juja na nĩ tũrakĩonire ũrĩa gĩthurano kĩrekirwo andũ matinakĩyumĩria kwa ũingĩ kũringana na percentage ĩrĩa ĩragĩthuranagwo no nĩ tũĩ watho kiugĩte simple majority na rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ ũrathurirwo nĩ andũ makĩhoka atĩ nĩ ũkũmateithia nĩ ndaigua wauga wega atĩ nĩ ũkũnyitana na thirikari ĩrĩa ĩkuo ngĩkwĩre kĩndũ kĩmwe hihi kĩngĩtũma tarĩ ithuĩ twĩ kanitha-inĩ tũigue ta tũtakũiganĩra mũno rĩ nĩ ũhoro wa andũ gũgĩikia ndoro mũno tondũ andũ nĩ matiendete kanitha-inĩ ithuĩ tũtiendaga andũ maraikia ndoro na koguo niĩ no nyende ngũhoe wĩtigithũkanie na irumi na gũikia gĩko tondũ atongoria othe nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo namba 2 ngwĩre atĩrĩrĩ andũ rĩngĩ matinagũthura mũno nĩ gũkwenda kana nĩ gũkũmenya no nĩ maragũthurire tondũ we nĩwe maronete nĩwe alternative ĩrĩa njegega harĩo ona andũ angĩ matikũĩ niĩ no nyende ũikaranie na andũ ũhũthĩre kahinda kau kanini wĩnako kega ga kũmenyana na andũ na gũikarania nao na arĩa maragũteithĩrĩirie nĩgetha hihi magakũhota mwaka ũcio ũngĩ umenye no makumĩte thutha matinagũteithia nĩ gũkwenda maragũteithagia tondũ nĩ maronaga we nĩwe mũhũthũ gũkweheria Ngai akũrathime na ũgĩe na ihinda rĩega ũgĩtungatĩra mũingĩ wa Juja Thengio rĩu rĩ ũcio nĩ mheshimiwa Koimburi nĩ gũkwĩra no ũkĩaria nake rĩu no wakĩaria nake na githĩ ndwakĩigua ndamwĩra ũhoro wa ma nĩguo niĩ ndiendete kũhenania na ũngĩmwĩra angĩenda tuonane niĩ ndĩ available nĩguo mũhe rĩtwa rĩakwa nĩma angĩũka ũguo arenda ũkona mũtungatĩri mũrage rĩ tutaonana kabisa tondũ kikombe cha tondũ wega kwĩra mũndũ nĩguo na angĩ prove rĩ kana ndeke kwĩre kũrĩ mũndũ ũheagwo gĩtĩ ona ta mheshimiwa Moses Kuria athurirwo rĩa mbere na election akiruta wĩra na akĩprove actually mĩeri anga kĩndũ kenda ya mbere rĩ andũ makiona atĩrĩrĩ mũndũ nĩ mwega rĩu rĩ angĩthũkĩria we mwenyewe
niwe ogeka ate tondu kuri mundu ingiraga thutha wa mĩeri 3 jaga twika ni eheria nema okay tuge tutige gwika Uhuru matharau ati tuhane ta turamuheria tondu taru ndakwira uhoro wa nyamu ino egwetwo Lamu ti undu wa mĩaka 5 ni uyu ni undu ugutura uteithitie Kenya njiarwa na njiarwa no ugakora atiriri nginya news ni thiini wa mainstream TV ri uyu ni guo ararehagwo mwico andu matingi matinona tondu andu aingi mona news cia mbere ni maragithire ukarigwa atiriri niki twagirwo ni gukorwo tugikirira muno ni maundu maria ma political maria marinaga miaka 5 magathira ni Jubilee iyo irakirwo mwaka miaka 5 na ndinaikara kana ni ODM ruto negene ni UDA na ni kiama kia mwaka na tukikani gako kuo next year no ramure okino ya ramure farafara ici irakuri macani macio marahandwo ri kahua kauri na iwanja icio cia ndegeri ni maundu ma gutura mateithagia mu Kenya miaka mingi nema bana John ri na ni wega tondu bishop ni akiaria muno ri na ni akiaria mheshimiwa ri no nyende kwamba kuga ni very unfortunate mundu mutongoria wa kiama kiria mheshimiwa Koimburi arathurirwo nakio ni araririe miario ya thoni mheshimiwa Moses Kuria araria ciugo cia kuruma kana cia gucokia na thi governor wa Kiambu na maundu maria mangi araririe na mundu uria wina thina muno anene ndia muigwira tha ni Wanjiku wa Juja tondu oni anake makigura makofi hiria mundu araruma mundu tare warika riake mundu munene kumukira tondu giti kia MP ndugikiganania na kia governor no understand no mundu ucio ndari na gitio no tugathi andu magakenerera hiria araikia ciugo cia kurumana na cia gucinurana it is very very bad na ni ndio iga Wanjiku no nginyagia arahuke nigetha toigwa mundu uraria miario teyo akehererwo na akero turenda utongoria wina na nikio BBI ya mienda to BBI ni raragia horo wa riri wa mitugo andu magie na mitugo ria yagirire tondu riu ri mutongoria tocio arugamite king'ang'a-ini akaria ciugo cia thoni ta icio ri na agacoka akahurirwo ruhiri agirwo ni gukorwo agithitangwo ko ni mabururi maria mangiri agirwo ni gukorwo agithitangwo no guku ni gukenerera turakenerera na nikio akarite ni uria magi eguthina mbere akihinyiririkaga tondu mundu ucio ndari na meciria ma Wanjiku mundu ucio ndari na meciria ma guteithia mundu ucio anikio ni ona narrative ya kuga ati endo meciria ma Hurubaro ati hasla ndire ndagura meciria macio tondu ni njui we witaga hasura no gatigwo guo no gatigwo kirira for 5 years na wathaka miaka 10 kana 24 tere ya Moi tondu andu niguo mareki so ni twagirwo ni gwiciria atiriri to issue turoka ku mobilize hasla no twagirwo ko tugiciria atiriri future itu iha taru ndeigwa andu makiaria horo wa riciria riega muno atiria gutwarira ati chini kwenda juu na let me tell you it's very dangerous mbeca ici andu marerirwo ri na ni kwirirwo ici marero ati ni mekunengerwo meyakage nacio biashara ri John ni toga ni gwiciria niguo thirikari ya Kibaki yambire giuka na mbeca cia CDF mbeca icio ni cina mawatho me iguru muno no ikoretwo ikihũthĩrwo ũrĩa gũtarĩ thirikari ĩngĩũka na mbeca ciĩtagwo youth fund nĩguo youth maheo mbeca nigetha mekurie ri aingĩ nĩ kũrĩa marĩire makĩrega kũrĩha mbeca icio ũcoke ũtwĩre ũrenda kũrehera the same Wanjiku ũtarĩ na structure njega atĩ anengerwo mbeca nigetha akeyake na geke atĩa mekuoya mbeca icio more na angĩ mathiĩ makanyue na angĩ maharagane so no kuguo ĩyo tio njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo tondu mundu mwarire akiuga atiriri John handu agurehere thamaki njagirwo ni guka na structure ya guthomithia uria thamaki thia gutegwo Wanjiku ndaenda areherwo mbeca tondu andu aingi maneo mbeca anaishia kazi mtaani toni andu aingi ni kunywa mundu araneo mbeca agathia akanywa akeyananga no kwi system igithondekwo noguo niguo President Kibaki arendaga na BBI kugie kwina system
mundu athondekerwo system kana environment ile yagirire ni ekota kwiyaka na kuruta wira wa biashara. So nyende kuga atiriri ithurano icio gwirathuranirwo uguo roiga ni andu barenda gwika andu matharau ni ndeto mararumirire no nyende media o ino irumirire Rurie irumirire Bonchari irumirire Juja yugi atiriri atongoria aya mathurirwo ri meha na mekite atia na ndirorio kiuria kiu kimwe ngidivert hanini ndirorio atiriri kigerio kioima ri to celebrate gaciana iria cia tongoria class 8 tugakena makoyo iguru no makinya form 4 ri tutiuka kurio atiriri yaria mato twainagira ri yaria twigaga ri mathire atia what happened. So nitwagirirwo ni kumenya atiriri mundu ta Mheshimiwa Koimburi by 2022 mwaka mwaka umwe tuke tumuige mbica-ini twire andu a Juja ni muona uria mwekire ni muona wa mwahingicirwo barahirwo macinani tukerwo tondu andu amareka campaign kuu ni andu a Murang'a ni andu a Gatundu tondu kuria tu a Juja ni andu a Mathira ni andu a kuria kungi all over magoka mageka no no surely tio mekiraga kiratu kia Juja na mundu ucio ni aragirirwo ni gukorwo ena independent athie nigetha ere andu atiriri ni nderehe na ndoka na njira neno maundu maya na marimo ngumwikira nona ogo ni kuria ruri governor uri ungi na andu acio batigutuka governor no tukiuge tondu ni megukirutania wira na MCA no andu oronaga makiuma kwa MCA na MCS they may not help people a lot in any way kugo Wanjiku ni urabatara Ngai aguteithie na we deliberately witikire kuhingura maitho ndiathomeire mundu kiugo githini wa Mathayo 13 ndiamuthomera haria kenda ndiamwira atiriri hena urathi Jesu igire waragirwo ni Isaia ati andu mena maitho na mationaga mena matu na matiguaga agacoka hau kenda akoiga atiriri no ni kuhinga mahingaga maitho na makahinga matu nigetha matikae kuona kana maigue magaruruke na niende mahoni iguo cio ni kuga atiriri andu matiendaga gucenjia Wanjiku turite okiriraga no kurira urarira na ni urarega gucenjia no nginyagia tukinya handu tucenjie tuge tuguthura mundu ti tondu wa kiama ti tondu wa aria maroka kumugira ni tondu wa mundu we kiumbe uguteithia andu aitura riu uguo niguo Wanjiku agirwo gukorwo akirora muno makiri thini wa githurano kinene twerekeire riu thini atukoragwo naguo ni riri Wanjiku ndarekagwo ecirio guo aronio tariu akonio riri tariu kuri narrative iho na ni wega muno andu meciri meyuria atiriri to ni wega kuoya stock twiciria atiriri gutuika ati president gutundu ekra no ngirora bururi uyu makinya maria tukinyite ri ni wega muno tondu Mwai wa Kibaki ni atwakiire Thika super highway no tugirwo ni kuyuria atiriri ni barabara cigana ciakitwo thini wa kipindi kiu kia miaka iyo 8 no ni twagirwo ni kuyuria uguo ni twagirwo ni kuyuria ati ni maundu maigana tondu hena mundu na ndimenyaga niki gitumaga tuhane uguo bwana Njengoiga ati andu mena maitho na mationaga no ni kuhinga mahingite maitho tondu riri ona korwo no wage kuona maundu maingĩ ri no wage kuona barabara ta ya Outering no wage kuona barabara iria cigiakitwo Mombasa no na guku mwena wa Eastern mwena wa Western no wage kuona fiu maundu maria mekitwo ni thirikari ino ya Jubilee ni uru muno especially andu a Mount Kenya na ni hari handu ndoririo ni mundu kiuria ndiroria atiriri thina wa president niki ndiramwira atiriri thina wa president ni kunyararwo na andu a gicigo gia gatagati na ndi mathaithaga muno na Mount Kenya ni twagirwo ni gukorwo turi forefront gutia mutongoria wa bururi tutige kumunyara andu matimutite ni gwena kumanisha na ona waigua ringi na ringi mundu tocio ringi akirakara
Reke mwere John tondu wina mutumia na wina ciana na ni njui ni wirigite kugia na twana kana kangi na ngai no guthii na mbere na gukurathima na kugia na twana tuingi muthuri anginyarwo gwake na agakuheo gitio ambie gwikwo matharau ta macio twikaga mutongoria wa bũrũri anginyarwo na ekwo matharau mundu ucio ndangigia na gikeno na mundu ucio ndangirathima family yake na no nyende muno tondu bũrũri wa Kenya ni ta family tanu ni wona riu cigota icio ciraikirio governor ni tukiugo na o hihi governor aranya mahitia maya kana maria mangi ni uru muno mundu kuruma governor tondu we ithe wa county tondu ni we ithe wa county ona kuria no kwa kumeta baba na bwana Moses Kuria gutongoria muingi na ciana na anake na atumia kuruma governor makahuraga ruhiriria aramwita ciugo njuru ciugo nginya atiriri ni uwi nginya kahiri gatari kamwe ungigeta kihi ni kumani riu tigeria wa cabanagia na kihi ugakira we ni kihi giki ni uru muno mundu tocio na ni mutongoria gutongoria andu riu arauga atiriri ona nie gwitu gatundu ri murinjito uguo etondo na kule ndo mali ruguru wake oda no tuguthie tuthondekete ruruka rwa kirumi ruruka rwa kinyarano ruruka rwa kihuthanio na no nyende kwira wanjikwa atiriri please ona korwo ando a ethics ni nyona kama tarutaga wira na magi ni kurutari wathie handu waigua mundu ucio ndari na maundu maria ndari na uigiririki either wa kanua ndari na uigiririki wa mituori undu uria mwega muno ri ni kweherera mundu ucio ona mohoro ri ona inyu mukamweherera mwigua mundu ucio ndari na uigiririki mukamweherera nigetha riri bururi uyu witu tike kuhana ta waingira buru utawatuika bururi wa kirumi wa kunyararana wa kuhuraga ciari ngwenda kuga atiriri John maundu maya matire kundu kungi maundu maya mege cigo kia Mount Kenya tondu riri ndiui ona kule ikamba-ini ndigwite makiruma Kalonzo Musyoka kana atongoria aria angi ni mekuregana na meciria mao no ndungirugama king'ang'ainio murume mundu ta Raila uri wetagwo baba ndindaigua mutongoria wa kuma Githumo kana na ku Nyanza urugamite akamuruma kana akamira cigo cia thoni. So it's very important kwiuria atiriri niki giki tureka to ni kwigeka turegeka twako tutingitia atongoria aria twi nao ruriri rwa Gikuyu ni kwigeka turegeka hindi ciothe wanarugama ati haria wa na ithu tukahura ruhi to ni turakenerera hindi ya mutongoria ararumwo na aria tucurigwo iri itagirire. It is very sad. Na guku gwetagwo Rift Valley Arosho na mahitania ona mahokorwo me mutomwe ndigwa mundu akirugama akaruma mutongoria uri ungi no guku no yatuyuria atiriri ruriri turorete nako niki gwathire na mbere na njoke ndikina kugatiriri bwana John maundu mere ntono no macio ni mabata kuri ni ni turaigwa ria kurathi rucio kuria mukura wa Nyagathanga niguo na no wega andu a Mount Kenya twiyuria atiriri iyo niyo njira iria yagiriire tonu speaker Muturi ni athie amuro ati aragiririe mwaria wa ruriri rwa Makema riu ri njira iyo niyo yagiriire atongoria aria maratongoria ri niguo Ngai arenda gwikwa ihinda riri tondu nie ni njui Michuki hindi yaririo horo wa President Uhuru nowe uri ugiti-ini kiu na nie ndikiona gukiamurwo mundu ungi uria wiho ari o muoyo tondu Michuki ni oigire na andu a Mount Kenya magitikira ati uyu niwe mwaria na njira iria gutwira tugereri niyo tukugera riu turenda kuga ningi tiwe ugutwira ni ungi ugutwira aria mareka uguo ri ni moi no ni wega gutariria andu atiriri turorete nako undu wa keri muthenya wa muthe hena undu wa bata muno urekika tondu Chief Justice Martha Koome ni arehitithio and I would like to congratulate her na njuge atiriri ni turenda na no tuhoe tondu ni ndi umwe mutongoria ndanaria challenge ile turona magotini ona cira uronira watugo wa BBI wa roro kona atiriri ikai
majaji maitu matuikire andu a siasa kai majaji maitu matuikire andu a civil society andu a haki yetu because maundu maya mamwe taru Chebukati arigire atiriri kwirwo tikora mungi mari ni kuonania ithurano iria ciothe ciikitwo ciothe cikanjwo tondu decision iyo imikagwo ni IBC mari andu atatu koguo ongoro tukurugama na watho ucio andu aria othe mathuritwo ni IBC othe macoke mucii macokeria thirikari mishara ria marite tondu it's not right no ni arenda kuga atiriri wakinya ni gutara andu aria vote iria cia hitukirio BBI atiru matiagireirwo ni unconstitutional no ma decision iria